Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩraharĩrio gatagatĩ ka ministry ya URIMI na kanja ya magavana kĩrĩa kĩramatha anja ya ũkũria wa mĩmera ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ gũthondeka maguta ma kũruga. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ thirikari nĩ ĩranĩire kũhũra njeki arĩmi a MABEKA kana sunflower kũrĩa ĩkũgũra mbegũ tani 500 kuma nja ya bũrũri na kũiheana kũrĩ arĩmi arĩa marĩ na itanya rĩa kũhanda mũmera ũyũ. This morning we finalized all the approvals we needed, and we are almost confident that in 2 weeks' time we have the seeds here with us in the country, which will be distributed to 24 counties. These 24 counties have been selected as a pilot. It will not interfere with what farmers grow, It is just a secondary crop, that can the maize growing farmers can just put after harvesting their maize and they will get some additional income. Kurigana na ruhonge rwa kuramata urimi rwa AFA, thirikari itanyite kuheana mbegũ ici kuri arĩmi kaunti-inĩ 24 itanya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra ĩka milioni 1 nĩ irahandwo MABEKA harĩ mĩaka 5 yũkĩte. It doesn't take long to grow or to mature. Within a period of 2-3 months, the farmers will be harvesting their crop and extracting oil. Over 70 metric tons, that's what we got from our Kenya seed. And that one, we are not giving it to the farmers, we are using it to produce seeds so that we have more next year to give to the farmers. Governor wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa ũrarũgamĩrĩire kanja ya magavana gĩikaro-inĩ gĩkĩ augĩte wandĩkithia wa arĩmi arĩa makũgunĩka na mbegũ ici nĩ wambĩrĩirie, mbegũ ici igĩtanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte wa ikumi. How we are going to progress production of at least 200,000 acres of sunflower, moving it from just 4,000 acres previously, and we want to thank the national government for that cooperation and support. Ningĩ arĩmi kuma kaunti iria itahĩmbĩirie mũmera ũyũ nĩ magathĩrĩirio nĩ kuonania wendi wa kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria bũrũri gwĩkũra hatĩka-inĩ ya kwĩhoka maguta kuma nja ya bũrũri. We will proceed, but knowing that El Nino, yes, is a risk, because if it overrains, then there will be parts of the country that probably will be affected. But it is a risk that is noted, but we are proceeding nonetheless. At the moment, we are importing food worth about 500 billion and has been growing at 15%. Gũkinyĩria ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ũgũraga gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa maguta kuma nja ya bũrũri. Maya arĩ maguta ma mũigana wa ciringi birioni 160 harĩ o mwaka, rĩu thirikari ĩgĩtanya gũkũria gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gũkũ bũrũri-inĩ harĩ mĩaka 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.